no rari hagia riu mugithi wa ira andu ara matari na matari na mawira beba na mia mahio mkizo wa mwisho waititu leta wawili aigana matatu ria mwisho apukuru we hingira nyumba na family yake ng'ombe ikara murango-ini we pukuru ni kamwanya-ini ri ukai ngai mwega wimbo tangiri waita mwamukiri Aroja thank you Aroja ndiganeirwo ni o thank you okeriga ona rimwe mundu akerigagwo agerire ki no riri uhoro wa andu kuira ri atiriri no riri urona tari giti no ne huma bata gucokeria customer ugwitwo United Gas ona ndirakirega ona cokia ngatho na cokerie gatonye ngatho na ndume ngeithi cia canjamuka no tume ngeithi tondu riu we waingira ngatheti no na ndwicokia ngatho ucoke nawe warikia gwika uguo ri nduranyona ndi haha ona ndagucokeria ngatho wei wata nie ndi muzeo wacha kathe katino thuku wacha katino thuku wei wata muzeo karibu sana good to see you my brother ndagikena ona wakindeki uguo undeketie ndakuringithia thi urandanuka niki ndiragutanuka mundu wa Ngai ngeithi cio ngwendaga cikinye na ikinye wega tondu njo riu twaingira riu guku riu ni guthie riu ni wacokia ngatho jasho ni ndacokia nginya ciarahuka nginya cia mugithi nitukuheana rutu kuria mugithi ucio uratwikania nituriuga kuria kata na mansaimo mari humukira na tugacokia ngatho muno tondu ithu nona riu tutu nitwetereirwo nginya kuria ni acanjamuki ithuĩ nitwetereirwo ni acanjamuki kuria no tondu tuguthi Nyandarua ri riu acio matonyitere Murang'a na ithu tumakinyerie ngeithi Nyandarua how are you ndikire mwega ngarora hamwe ona ria ngwenda ni andu aria meguku mwena wa Murang'a ri bata magatwira haria turi tondu ithuĩ twiconjori twi guku na mundu wina kaundu agatuhurira thimu tukamutangathira o magithiurukaga uguo na nie ndikire na uru karibu ni twakiroka niguo tugicape wira na thuguno ipasi ni njega omothe muoka atia rucini ko mugioka wira Nairobi na triple S bara ihana atia horo wa barabara bara ni theru ira tondu murari athumboku biu wikonyona na mamundi uguo ndi mukendu ndumenye tuma top ndagika 19 nyuma haria group koguo Kiambu Road ri ona kahi umuthiri nyui ona kahi gutiumaga kuhinga bara gutire kahi gakurugamite barabara gutiumaga kahi kwenda hihingo ilikuwa safi good job no le Thika Road uma na ka problem Thika Road ngoigwete na mauma na thina hauma na accident haria andu majigura makihura thimu na gatonya makigweta hauma na accident nene muno haria uguo kuma utari ugithi na muthaiga pole sana na o thigari nao ri ihenya gwika ati na kweheria ngari iria ciuma na mathina uhoro ucio wagithira bara yake agia na mwana ucio no wa Wairimu kuno kwa Wairimu no aditio ndari gwete mwana wene ti ndiri atiriri ni hene na ukigia ngai no cokire na kou ni hane o mundu umwe no cokire na kou no tondu wira ukiri moko ri gucokire gwathira turakihopu gutiri andu maguraririo ngari cia kihutanio guo na nigo githondeko tondu igithondeketwo na moko ma andu no maundu general ni mega na gwakiroka gafurana ni kega na ndirageciria maundu ni top kwanyu gwito twacojo na brother ndenete guthandana na tugire nguma tene umuthi ni undu wa jam no riu kwena mbura ni kogiagarara na jam ona ndinanyua kendo mucii njugire ndikonyua kendo mucii njugire ngone ngonyua ndubia nguthio haria kamukawi-ini getagwo kuhitukira mundu ukoragwo na mbuciri njugire ngonyua ndubia hau kambi wa hau ndugucererwo hau ndingicererwo hau ndi konyua ukirite na kaya thuri wa mucii ni ukugendire wa mucii ni no wa haria ri ni kunyuokirite riu ona ndakora thuri atata no guo ri metia birika na atumia ri mekwenda gutwara nyeni kianda metia birika ya cai no ithe ndakuri ukoragwo na birika mukanyita na grupu ni ndetia jagi ya ndubia to ni tutitwaranaga na cukari ni miaka jagi ya ndubia kuhura hurana na jagi ya ndubia
tukiaria aya na hurana na cai o tukiaragia kwana o tukaga basi to ni kuratanga kuria nja kumbe nake mwene kamukawa gaka ri ndari haga rent haiya ni kwaga kana ni guturika haiya akiendagia biu taru ira tukiaria uguo ri arakendirie mandathi aite na ndakirugagire mucie kana ndagerie cai mucie gikorwo ndarakenda kuriha thiri ni kana haria kambe na ndakambe andu matakiuragio ogo ni thambu thakirugire mucie ndari haga rent riu ndeto icio we waruta ku kumenya ndari haga rent ri tumenyire gwathukanja randirodi mwene ri tondu oka kumutaima akaja kumiraga ki akamutaima akamwiraga ki arokira rucini erehe ku ngware ena birithi ithatu inya birithi inya ameta angamiza security inya akumwena wa thuno mahinge auga ndekuhinga ri tone hetwo nginya marua akira kuhi notithi indo cienje gwikio nja haiya gwikio nja nginya mandathi maikio nja ocia nguku ikenete atia kuiria ciuci kuhingurirwo uko na ngui hitukite na chapaci nyau ni akanya kaimati iharurukite uguo indo ikio nja ithuere uga tutirauma na cai ri mutikuma na cai aya athuri amekonyua cai na atumia ri mero umai na ikombe cianyu maumithio nie ndamera nie muranyona haha ndericire ciamani wa Kenya ndericire githoko na mirimo yengi ira atoragia ciana cia nguria nie goko ndirauma haiya we na we urome nie ndiendaga kugio mau atiriri nyumba ino twina marua na agirwo kuhingwo muthea uma kana uhingirwo haiya ndamera atiriri nie tiria mbere kuhingirwo njera ndahingirwo nginya Uganda tutwarite mbao na kuu na tutwarite mbaki riu araregera kau ni ndu akunywa cai kana ngenina cai jagi ngukenyuite ikombe ithatu na nikwendaga kunina gia kana jagi ugana ikombe inya riu ng'ombe nguru ni mai gukinya miaka ino ri ng'ombe nguru ni mai ingehia mai ng'ombe ngurendaga mai wang'eng'ana nani nie ndang'eng'a riu ndamera nie ndirauma mauga ni turahinga na tutingikuhingiria guku weke kiundu gutikana ithu twakire atia tukuhingiririe no wiite ni njugire athuri acio nyanake inya cia kuruma cieno moguo tangima eriko rau kuma riu tikenje hau uguo ri ndionjoretwo iguru ri kuma haria ndi iguru ri na haria thi ri ni ta mita 2 haiya koguo ni mundu ndaihu ta mucembe ni mucembe guo gicembe kimwe kihana gatonye ogoti gatonye ni itha kihigia gatonye kana brother koguo ni irimo inya na kaina cikwenda kunina haiya igatharikira muthe ciaingura murango wega wa mukawa wacomorwo nja da swingi rimwe uria go swingi kaima goko nyuguta ni akirigwo marenda Jesus swingi ria mbere haiya hua swingi ria kere haiya ni kongo gaka gaku mage swingi ria gatatu ri makorekia thi warekio he andu turanyita wecwingwo ria mbere he andu turanyita tondu aguo ni manyitete irimo cigana irimo inya ni ta mucembe riu na gatonye maina baba na kabira ona na kabira icio itigũgũtigia na riu kabira ekunyitĩire rĩrĩ ha ngingo-inĩ no umara thutha General Kabira no ma mugeria mugongo-inĩ na hotero na hotero ri ni mucembe maina baba ekunyitĩte kũgũrũ gũkũ riu hiũrĩtio ũguo rĩa mbere ria keri maguikie manjikia manduta mahinga kiria Jesus no cine rau kithie kunyugutwo ria gatatu guo kaniorora kwa kagatimenya thĩ nako eno ngathĩti koguo ndũnaikio wathie we atia Thuno Express wĩrĩra igũrũ
Rĩu mwagithio gũikio ũguo ngathĩti ya randiri marogamĩra handũ harĩkũ hau nĩguo nyambe thome ndĩmaheki wĩke ndaya ũhoro ũrathiĩ na mbere rĩu handũ ha kũnyuguta rĩ mekwagĩrĩirwo manjige thĩ kahora warũgamio ndinarogamio meheria moko othe oi wateneka ndagamba ndu ndaringa thĩ no ndinaringa ũru tondũ na mĩru mandekia kahora kũnyugutwo nĩkuo kuma na thĩna tondũ harĩa mbere hau matha magũthuke hakiri na mĩaka ĩyo arabu gũthukwo hakiri na gũtuĩka rwambu na no amenya irio iria cinda thĩinĩ ũngĩ tarĩu hĩndĩ ĩyo megũthũcaga ũguo rĩ ũgĩthũca ũguo ũgĩthũca Igora gatheti ya ndauga atĩrĩrĩ ona ngũthoma handũ hamwe ĩkandĩkwo wega niĩ ndamonire ũũ ndamonire na maitho makwa ndamonire ũũ Fideli wakwa nĩ aciarĩte nja mahatha na ngĩmona na maitho makwa niĩ mũrona haha Mrs. Rao kuga Itu herema tiga idari horo wake Nagaveti kaina mandĩka maũndũ moru maũi andĩkĩtwo wega yana nĩ cia Ngai niĩ ndambo twakotara nyitara andĩkĩtwo Aria Rogirine niĩ ndamonire na maya makwa ngĩmona Fideli wakwa nĩ agĩta mahatha mnanja no ũrĩa Mrs. Rao kuga haya rĩu wathoma nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ kwĩna cira wĩkuo mũnene mũno tondũ rĩrĩ indo nĩ irakĩganio igatũrwo kwĩng'ania na indo irenda kũgaywo no rĩu aya rĩ rĩu cowe wa ciana ici rĩ cowe nĩ arauga atĩrĩrĩ he mũndũ oĩ warĩ na mahatha ũyũ ũngĩ ũtarĩ ũyũ ũngĩ arĩ ona ciana no hena ũngĩ nĩguo ndĩ ici ciganio mwana na nĩ mwana ndagĩteagwo mwana ndateagwo no tondũ mũtumia ũyũ wĩ gũkũ ndoĩ ũhoro wa ũrĩa rĩ wĩna mahatha rĩ rĩu nĩ kũramenya no cowe nĩoĩ rĩu cowe no uga wĩna riboti irĩkũ icio rĩu arera igoti cowe no atarĩrie ũrĩa guothe mathire nginya ũhoro wa nĩ andĩkĩte nginya ũhoro wa gũcogia mwana nĩ mathiĩte nginya baby shower Emraini wa 63 mathiĩte nginya baby shower ĩgĩkwo maũndũ mau mothe meho ngathĩti-inĩ ĩgacoka ndakiona haha hatirĩ mathaa nĩ ũndũ wa ũrĩa watinda ũcũgĩtio na haha thutha beba na mia beba mai mahio beba mũgithi wa mũico mai mahio na igana mũgithi wa mũico mai mahio na igana beba mũgithi wa njio mothe Uhuru kuga wathoma raini ya ithatũ rĩ mũgithi wa gũkua andũ rĩ mũtongoria wa bũrũri-inĩ nĩ arahingũrire ira nĩ arahingũrire ira no ũrarĩhagia rĩu mũgithi wa ira andũ arĩa matarĩ na mawĩra beba na mia mai mahio mkizo wa mwisho waititu leta wawili ni wa thirikari no ũraiyũragia no ũrarema namba waititu leta wawili Masai mena wapi Kalembe thirikari nĩ ĩraruta wĩra hayo tũgũthiĩ ũkĩheaga ndeto icio othe marĩ o wĩra-inĩ
aithuru Onaigua mundu keaga ndeto icio onaigua mundu atekwaria ari o wira-ini maraihũria urahayuka wa mbere kamũini ga 17 urahayukire wa mbere rĩu gatuĩka rĩngĩ ngũrũithi nginya suswa na ũgacoka kĩndũ 200 ũguo no wahũthia ũguo rĩ kamũra-inĩ ga 23 niko kwambĩte 123 niko karamũcokeria ngatho excellency nĩ kũhingũra njĩra ĩyo reke tũkĩhoke nĩ gũkũhingũka niĩ ndĩkĩrĩ na 20,000 marerwo atĩ nĩ marathagathagirie ũrĩa Aisha Njung'wa makĩmũnyita mararĩ meke atĩa mamwĩre tunakuomba twakuomba Aisha Njung'wa enda musmosi upande kwa Land Rover akinya Land Rover woi ndio umenya nego kuete mundu twakuomba sababu ni mtu mmoja tu amekufa uingie seli yebe Njung'wa ya muthe Kihenjo ni ihembe kihembe kia uki nona kia uki kiria gitwaragwo kuracia ni kihembe kia uki nona uki waru uki uthio githira ugithiraga nona ka uki karagatigarite ni uragacama karaga ni ki uraigua macio na ihembe riu ni muikiro-ini ro okay sawa now wepukuru ri ile ndorikia kwa na mbeca ndarekia tutware kwe wepukuru ri wepukuru te matikoragwo haria kianda haria kambi urete na kanitha-ini riu wepukuru makoragwo wepukuru ri ni anjitie kwendia nyeni agekira nyeni makonia harukia ramini nyeni makonia harukia ramini na thũkũma makonia riu araigaga hake aracoka ranjia kuiga kambi aiga kambi ni agutiga mundu wa kurora ndekurora no riu ta kuu thũgũnũ ikwe mundu ungi ya nyeni na ciragituo mugunda ona atakire kuiywo ni mundu na ni ng'ombe irokire cigithie munanda ng'ombe irona kirima kia nyeni ci makuni-ini icomokete uguo oi mwana akire ng'ombe kuhimbita nyeni wepuku nake auga no nginya irihwo erihirie kihura ng'ombe iriku icio agiciroria gwake haiya niguo cikanjanithanie agitora akiuga ti ng'ombe arenda kaida mutumia uria wa murang'ora ithete gacaũ nyumba ona ni mbari icio aratwara ng'ombe kiugo giake acingira wega arauga egũkama nginya hathara nyeni egaco hathara nyeni egacoka riu apukuru ri hati undu atakionete haiya ng'ombe ici ri kumbe he ng'ombe irwaga ng'ombe ici etuthanaga mena family yake ri maguthuritwo maita matatu tondu murire uria ng'ombe iriaga kwao ri tigu iraria guku ugeni-ini ni irathikera wepukuru guthurwo maita maigana matatu ria muico wepukuru wehingira nyumba na family yake ng'ombe ikara murango-ini wepukuru ni kamwanya-ini ri ukaimua ng'ombe cianyu cia nja ndamuthaitha muke muoe na warene ng'ombe ri ikaranga nacio anyitwo nĩ bata nyũmba ĩyo nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tũrĩa mũmbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.